Mekĩte ngirigaca rĩ, they know those terminologies. Kwarĩ na plantation farming. Well, plantation farming andũ a gĩtarũ kĩa Mount Kenya mũno twathomaga mabuku-inĩ. Tondũ where do you even get a plantation in Murang'a? Maybe andũ a kũndũ ta Kĩeni, maybe. Yes. No rĩu Na gũkũ Nyandarũa kũrĩa kwĩ warie. Yes. No rĩu Nyĩrĩ, Murang'a rĩ, area ici cia Gatanga, Kiambu rĩ, plantation ti raithi. Ti raithi. Ti mũndũ wĩna ĩka ciake 30 cia kũrĩma. 30. Yes. Ithuĩ twarĩ na subsistence na twĩka kĩndũ gĩtagwo crop rotation. Weheria mboco ũgacokia kĩ? Ũgacokia mbembe. Yes. Weheria mbembe ũgacokia waru. Weheria waru ũgacokia kwĩ hĩndĩ mĩciri yarĩ na boom nene mũno. Na gũtuĩka yagĩragwo na ndege. Hĩndĩ ĩno haha thirikari yanakia aingĩrĩra rĩ, harĩ na boom ya mĩciri. Ĩ, wega biũ. And I don't know what happened, tondũ nĩ yagĩragwo wega, kwarĩ ngari yagĩraga mĩciri. Ĩ, na andũ nĩ monaga ndege makauga ĩyo nĩ ndege ya kĩ? Ya mĩciri. Na nĩ mamĩkũranaga ya mĩciri na ya mĩraa. Ndaiguĩte atĩrĩrĩ, yambire anga ĩkĩgĩa thĩna kũrĩa mabũrũri ma Europe. Makiuga ya gũkũ nĩ ĩrekĩrwo bataraitha na ndawa. Anga thoko ĩkĩamba ĩgĩcuhĩra hau. Yes. No rĩu nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kitchen garden. You see, kwarora tuona ũrĩmi rĩ, ona kũndũ gwa gũkombora rĩ, nĩ wethagĩrĩrwo handũ ũngĩhanda kanyamũ. Yes. Ũgathondeka ga kitchen garden ha thutha wa nyũmba. Kũu nĩ maugaga mũndũ nĩ akĩhandaga ona itharũ. Yes. Na kũrĩa angĩ nao makoragwo ũrĩmi wĩ thĩinĩ wao mũno. Ona ũkombori-inĩ rĩ, haha balcony nĩ maihũragia gĩkũnia tĩri. Ũkona matharũ macuhĩte. Yes. Na nomo matuaga na makarĩa. Yes. Yes. Ũkona gĩtũngũrũ hau gĩthũndĩtie gũthũndia. Wega biũ. Wega Na mũno. mekĩo mũno nginya gĩa gũcihe maĩ. Wega biũ. Nao mathiĩ makinya kũrĩa Membri rĩ, no mũhaka wĩre bundi ũndigĩrie haka mũgũnda. Kitchen garden. Yes. Hau hahandagwo kĩgwa mwena ũmwe na tũtharũ. Kwenda gwĩ kĩndũ gĩkũragia mũno gĩtagwo thibinaci. Icio itirĩ bunjo. Kĩruraga. Ona gĩcagi nĩ kũrĩ kitchen garden. Yes. Ĩ kũndũ kũrĩa ũkoraga ta gũkũ kwanyu Highlands rĩ, mũgũnda wothe nĩ ũkoragwo nĩ kũnoru. Ũguo nĩ kũnoru. Na rĩu ta gwitũ rĩ, nĩgetha ũgĩe handũ ũkũhanda tũindo tũtũ twa use ya o mũthenya rĩ, no mũhaka utenge kaeneo. Yes. Na nĩ hahũnagio thumu wega. Kitchen garden no nginya ĩhũnio thumu. Na ĩkwo kĩndũ gĩtagwo mulching. Na nyeki ũguo na mahuti makahumbĩra. Hau nĩ ũgũkinya ũtukũ ũkaigua werwo atĩrĩrĩ, "Oya gĩtũngũrũ." Kĩa mahuti. We tondũ kwĩna nduma nĩwoĩ ũhoro wa marimũ ma nyakondo rĩ, ndũgũtua kahora ũkũmunya gĩothe hi. Gĩtagwo ũkamunya gĩothe. Yes. Ũgakĩburĩra mũrango-inĩ. Yes. Ũgacoka ũkamenywo rũcinĩ ũrĩa ũrekire. You are dealt with. Na ndwĩ Nĩmatigire evidence. Yes. Ndũrona hau kitchen garden rĩ, waru nĩ wekĩraga. Ndũĩ nĩ hathikĩrĩre wega. Hanoru. Yes. Hũnie thumu wega. Yes. Nĩwakora mawaru we wamaitĩka. Na nyanya hybrid. Nyanya cio cingĩ ti cia gĩcenji. Kanyanya kĩo wakĩragia kanua. Wakarũma gakamba. Agacothokera kanua. Gakaraha kanua. Na ũngĩakũria gatarĩ keru wega. Gatiacamaga wega. Arĩ kĩndũ kĩũru kĩrũrũ na kĩgagatu. Yes. Kitchen garden. Ona mbũri ĩngĩonirwo hau wĩ hau. Mũkũhũrwo inyuerĩ. Kamũgũnda. Ona gakĩirigagwo. Yes. Yes. Mbũri ĩtonye hau yananga irio. Handũ harahandwo nginya hoho. Yes. Na ũtuĩke tũhoho tũtũ tumaga tũigana ũũ. And there were some farmers wakoraga andũ meiguĩte. Nĩ maihũraga makahanda karati. Ehe, ehe. Icio nacio kũhanda rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ tempting ta karati. Gwĩ karati nĩ ũkũruta ũkarie. Yes. Wĩhithĩte. Yes. Na ũgakarĩria mũgũnda. Nĩyo. Na nĩ wanyitaga na ihuti ũkagucia. Ii. Wagucia ũru ciume igĩrĩ. Yes. Karũrũka kĩanda. Ũgakari. Karingaringa. Tĩri. Gakaria. Mũgũnda ũcio wa karati rĩ, nĩ wakora percentage ĩrĩa nyingĩ rĩ, ndĩnaruga. Yarĩo ĩrũ. It was taken raw. No kitchen garden ĩyo nĩ mweo nginya wĩra wa gũitĩrĩria maĩ. Rĩrĩa riũa rĩakana mũno. On a very regular basis. Na kitchen garden ĩyo ũngĩthiĩ mũciĩ rĩ, nĩ ũkũmenya mũciĩ wa andũ mena kĩharĩro na kitchen garden. Na ũrĩa kaigĩtwo. Na kĩrĩa kĩhandĩtwo. Yes. Kitchen garden ona ngui ya mũciĩ nĩ ĩmenya ndĩngĩthiĩ kwĩyara hau. No hau nĩ kũhurũka. Kuga baba. Hau. Toka kwenda. Yebe kono-inĩ. Anyway, sisi ni wakulima kutoka mwanzo. Thaa 9:37.